hiyo, twende sana. Sako Dr. Kadenge Itana uoko Tugamia wega Iguo nyone mbere Maundo mathi Ne magothira Oendo utayo Oine ithuothe Wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli Nduteagĩra andũ maũthĩ tumeanza na gospel, twende sana. Ikuherutha waguka kũrĩwe igũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra ũine nĩ wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo Etagwo Dr. Kadenge ndani ya Inoro TV Mugithi wa Friday night. Karibuni sana wewe uraigira thini wa Inoro TV. Aikora tuthikirire kugerera Inoro FM. Karibu sana view, sasa tuko huko. Karibu sana. Arata kuove arĩa twendaine hamwe na ciari yakwa ĩtikwĩhĩndĩ ngĩũka matiganĩrwo wendo ũkariũkio ũine nĩ wega mwathani Ngai wakwa werire Samueli nduteagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno Shamara nĩ wega noti-inĩ ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we wokera nĩ wega noti-inĩ ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we nĩ gĩtũmi niĩ ndĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ ndĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa wokera Ciao Ciao Bobo kanetwe Rĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa mamanyitĩte mameraga ĩnitũinĩre inyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkĩrie ĩkai mũtoĩ Ngai witũ ĩkai mũtoĩ ũrĩa tariĩ Ine mosia Ngai witũ igongona ĩrĩ muoyo wahota atĩa kũmũinĩra Mondo wetagwo Mũinjilisti original nakuona sana. Mukona wa Esther nakuona sana. Samfundi nakuona sana. Gekarati nakuona sana. Mondo wetagwo David Abaide Joy, how are you doing? Tukaithirika ndege sana. Mwana kiwito yenda sana. Watarusi wahande tuombelera ino yamutumia wetaguzi yeruze otioe itire yatone podhuria
gũtiarĩ kĩndũ Rucĩo tũraga kenete ta mũtumia wa gathengu Rucĩo cio eitie tondũ nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Rucĩo cio eitie tondũ nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Yatagwa Dr. Gathenge ndani ya nyumba sana. Karibu, karibu. Naitwa Mogithi wa Furaki the Night Express. Na nĩtũthi gũkuonia ũhoro wa gonga gonga. Ĩyo nĩyo matharau kũhũragwo akĩnaragio nja kũrumagwo mbere ya ciana nĩguo arakare acoke Rucĩo cio eitire tondũ nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Rucĩo cio eitire tondũ nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri Kama wa maspika na kuona sana, DJ Kipawa ni Smiling King na kuona sana, Ikuwa Wamboshi na kuona sana, Makadams na kuona sana, Afande Keiro, how are you doing? Wangale wa mwalimu, Ike kama na makire mune wa mbuga, distributors na kuona sana, Ruben Gatiu, Triple M Moraya, Ndomi na kuona sana, Domi Saiki Juni. Yeah. Nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwera mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene o mĩtonga yakĩendaga ndaigua nĩona gĩkomba na nĩyo eta gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ ciarama nĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmando mũno na mwendi ageni Ine etoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru ĩni macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka Soka muciĩ tweteire cia gũthiĩ mburu tũreke Yatagwa Dr. Gathenge Thiĩte thitĩnji ciothe ndĩmũcaria na ndinamuona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakorwo ciona hĩndĩ wathiĩ ndanjĩkinya makĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ ndĩnderoha ũndakinyĩte maithori maitĩka nĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmando mũno na mwendi ageni etoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru ĩni macicoko mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ Modo wetagwa Shoe Designer na kuona sana, GF Collection na kuona sana, Hannah, how are you doing? Modo wetagwa Sophie na kuona sana, Peter Wanyeri Computers, Gaideria Dennis, isa Nairobi. Apia godhiyo nyadasi. Thikĩrĩria Jimmy, ũganĩre karũgano Wokera. ĩgakore ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuo ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha na kĩbarabara maitũ gũthiĩ matega ciũngũyũ ayu Sabi acanda njini ndĩmũthete kayũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa ndijoĩ wene Noma sana. Ũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa ruoro rũtemaga hĩndĩ ndonirwo nĩ mũrĩithi wa mbũri na ng'ombe we wanjĩtanĩire kũrĩ wa mondi wa maitũ na kĩgĩrũka kĩnjoya akĩndwara thibitarĩ rũine ayu Sami acanda njini
Kayo ndimũthete kayo kamwe kambaru nĩũndũ wa kũiya injoĩ wende akwĩra gũtaimĩte ũguo gerie kwaga na ngwania bye karibu sana nĩngũcoka mũthaiga okũrĩa ndaciarĩirwo wĩndũ ũciarĩirwo mũthaiga nĩmũcongoca kũrĩa Mũrang'atĩ kũrĩa tĩri ũrakua nginya Mũra nĩngũcoka mũthaiga okũrĩa ndaciarĩirwo kũrĩ baba na maitũ nĩguo heo kĩrathimo ndarĩkia kũrathimo nĩ baba na maitũ macoke manyumagarie na thenge na aika ayuzabi Ngai ndĩmũthete kayo kamwe kambaru nĩũndũ wa kũiya nĩũndũ wa kũiya nĩũndũ wa kũiya mũhiki wene sana gracias meraga andũ atihagio na kĩnogita thĩinĩ wa Inoro TV. Thank you so much. Eko natũthikĩrĩria thĩinĩ wa Inoro FM. Thank you na kwĩrĩa mwaviu sasa ya kũrathimia mũno makĩria na kũririkania kahinda gatarĩ coho nĩngũkorwo ngĩkuonia ũhoro wa gũthaka gonga unagonga unapata pesa ikaro hau kasta gũthianga nyingĩ ũguo no ndĩkuonia gũthaka gonga wendo nĩ ũndũ ũtangĩtarĩrĩka ti kĩndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai iwe mwene gũtirĩ mũndũ ũngĩgatĩra ndingakũrĩa nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru Mogidiko Top, thank you so much. Adinamia no show ajira Mogidiko Top na kuona sana shuna kuona jawa haraka nega ndo mwana makeria Irogo wanye rikombira, thank you sana kitua kwa inashiko Frederick Jao Kwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngenda ngwĩkĩre ũkene nĩ atĩ tũgũtũire wĩrirĩire ona kabandũre ndenaga Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru nĩguo ũrĩa ũrakena Kwendete na ngoro yakwa yothe nĩ atĩ ngenda ngwĩkĩre ũkene gĩkĩ kĩgũtũire wĩrirĩire ona kabandũre Joani ngakũrĩha nakĩ ingĩhoya tũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno na ũgacĩru no esere bukwa ngũmũria thĩna witũ averithitanoga anyona ngorekainaina na niĩ ndamwonaga gwananda anyonaga ngorekainaina na niĩ ndamwonaga gwananda wokera kwarĩ mũthenya wa juma ndaciririe ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamwonanie na ciari ĩni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi mami ngamwonanie na ciari etagwo Dr. Gathenge agwa mũthenya wa kiumia ina wacha wende akinjire waiga
igage kwenda ruracio ekanaku emwana enio igage kwenda ruracio mami ekanaku emwana ya mokue akiriwe wa mbere kugurĩrwo nene balaka ya kwao shawa shwa Gavega vito diere che Gavega vito dire che Gavega vito dare che Diga no timo atenda mai Oiga diga imoire Gavega gaka no kani Yedi oiga diga imoire Gavega gaka no kani Shwa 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 Ego muera de navito Ora totoraga que titi Muageria mono na que Ede guato nevira Ede muageria mono na que Ede guato nevira Wena utiga gifa Ede na moigene watu aria Areko Ede na moigene watu Areko asio baba Atahogagira kiraiko Oe na konde kagusia Na neko diego koma Oe na konde kagusia Na neko diego koma Golia Oe na konde kagusia Ndengo Diego kama hapo sasa, wacha uone mambo ndio tumeanza sasa. Woi kako iguate woi anda mbio sana turanyitirwo na guku muthaiga Iri angorota Totaga nawe Ariri ango Inanga koinera Diego sera Ugamie nawe Johnny Mwendo Na wandiga Iri angorota Totaga nawe Ariri ango Inanga koinera Diego sera Ugamie nawe Johnny Mwendo Na wandiga no Hendene goka Anyo kerira Ogakiro Oita maidho Ukagena Nando nyone Hendene goka Anyo kerira Ukagena Nando nyone fundi wa suti nakuona sana, unakuona mweneta kwa shu dalimika sana saima moigai Imaundo maku Iganya mothe Ona ndwaitora nĩ moyo guo Irĩ na oru Nĩngũthiĩ gwitũ Johnny Mwendo atigorono Hĩndĩ nĩgoka Na nĩũkerira Ũgakira ũguo Ũite maithori Ũkanjena Andũ nyone Hĩndĩ nĩgoka Na nĩũkerira Ũkanjena Andũ nyone wokera osogo samakanata monokona mwanao TV-inĩ Mwana ũyũ witũ nĩngũthiĩ nake Ingĩenda mũhe thĩna njoĩ anake Mũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ mayo Mũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ mayo Ndaka mũkĩuragia ihũri Mũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ mayo Majini ũthiĩte gũtwara njoĩ-inĩ oma sana Ũkaigua ta wĩita Mwena ũyũ Ũkĩrĩa ngũkũ na nyarari ĩyo Atĩ ũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ mayo Ndakage kũmũrora igũrũ no Hĩndĩ nĩgoka wokera na nĩũkerira Ũgakira ũguo Ũite maithori Ũkanjetha na ndũnyone Hĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira Ũkanjetha ogwa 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 ono star wa gwitũ gĩcagi ũyũ wigi Ĩkuma mũthĩ mwendwa nĩndarega Kwaria no ngĩrĩrĩa tũrĩ na fortune Ona ngoro yoanĩra cianyu Nĩndarega Ĩna ndikwenda kwenda ciũria Ũnjĩraga
toro ni kazini yangu nane yoyo Atoro mane etondo ira aruto igotini emana kecha nangaga ni undoa Shama ine ni watire keimo kia wendo nando yanyu makine tiomi Alia wega etondo uria etwasemania nake ne wakata Noyonewa mama ateliye ne watoto Noyonewa guka ateli ne watoi Uko kare kogai Ono aga shot oh sio eni ne turopia onene angiye na ne turopia omwerore odoria wendete ne gotiga ne adira Check it. Hiya, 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 hiya. Yeah. One wa wito ke sagi, one wa stavi, toyo wito ke sagi. Monia baba. Kita. Ora, kita. Tigago kiuga orio mwendete takigwakia muiro kaithia gegotiga enikio twega kaba mundu athake na pesa ciaku no ndagathake nawe Niathie. Aturukia mwirore iyo tidio gitwenderia guoya. tio ae mwendo wa goita maithori nikerere nane oe ore ndona thina mwendo na ndona tio Roktaka thenge. thina waku na wakona ciana mwendo arengenga thukumu abija tikondo konene ĩrĩa gũkũ Afrika. Ũkĩũrio Abija ĩkũ nginya ndũngĩtorio na ĩkũ Abija. South Africa Tanzania nene. Yeah. ĩnĩ tondũ nĩ ndathiĩ mwendo areke ngũtare hũthũ ndĩoĩ ĩmenyerera ndokana tuorĩtwo mwendo agĩcai ũngĩaga cumbĩ no mũrĩtarĩ cumbĩ Tire moyo akwete tondo. Abija tikondo konene ĩrĩa gũkũ Afrika. Shot. Donato Danoka. Oh, ni sentimere. Yeah. tondũ nĩ ndathiĩ mwendo areke ngũtare hũthũ ndĩoĩ ĩmenyerera ndokana tuorĩtwo mwendo nĩ andũ agĩcai ũngĩaga cumbĩ no mũrĩtarĩ cumbĩ mũtirĩ maigua kuo Abija Tikondo konene ĩrĩa gũkũ Afrika. No ririkana nĩ tũrarembesha maica maku mũtũrĩre waku ũgakorwo ũgĩthakara mũno makĩria thĩinĩ wa paybill namba ya 525241 rembesha maisha ndĩrakũnengeria ngiri 50 tũtanarĩkia thabarĩ ĩno thiĩ gwa paybill namba wĩkĩre 525241 akaunti mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wĩkĩre nĩ igana rĩmwe tu peke yake na ngiri 50 rũciũ kĩroko ngũingĩrie thĩinĩ wa tigiti wa milioni 2 525241 wakadimbanye kweli ngozangane tabia zako wakadimbanye kweli ngozangane tabia zako onakoteka we mwana kewe akili ndogo onakoteka we mwana kewe akili ndogo uelewa kuni ukenga na kimondo wa bata uelewa kuni ukenga na we mondo wa bata ile malondo makura wemekevekani ile malondo akuwa mwemekevekani ndio nawendia wakadimba we mana ndio nawendia wakadimba we mana nadina kouma wakadimba kumbavu nadina kouma wakadimba kumbavu wapi kule kiboss wapi kule Edi nakuona sana baba Njao nakuona sana mwanataka Dr. kama Wagara Night nakuona sana Ruben Gatiyo Mika Njogu nakuona sana Sabina Kajeri wakadimba ne tao kana ne kumonza mazonga
wakatimba nechao kana nikokoza maso aiwe ndathia thukulu naingia twakoma ni wamiyoloza aiwe naingia twakoma ni wamiyoloza chavivo niko wasomie sekondari nene chavivo niko wasomie sekondari nene akili ya kukombe nukukane konyoba ari akili ya kukombe nukukane konyoba aki Neona wembia wakadimba we mana Neona wembia wakadimba we mana Nadina kouma wakadimba kumbaru Nadina kouma wakadimba kumbaru Kama kwete ema hiyo aki yao wapi kula kimbozi aiwe Ivi manyuzi na tabieli wotingaze Ivi manyuzi na tabieli wotingaze Waya motare paipula nime zamba ya mwako Waya motare paipula nime zamba ya mwako Mukazia kana neti na ukaikia motoni Mukazia kana neti na ukaikia motoni Ukatweka ndeka kanya na uza mololongo Ukatweka ndeka kanya na uza mololongo Ndiona wembia wakadimba we mana Ndiona wembia wakadimba we mana agwa Nadina kouma wakadimba kumba Nadina kouma wakadimba kumba agwa Toyota Awanda Ela Saimbo Gari Siname Sana Ikokeni Iwa Maria Singirei Apo Joe Wawa Ai Magani kwa buo Ule mazangu salama masile siakwa wawa sokere woino na maina wa ogwa manyitete girathi ogwa Wapikula duko wapi kula ogwa Mutuko Ule papele na mzone kuna soda ni wale tu Naume sana Eyo mateza kwa Katibu imwene Ukiya moko Wambeni niko sawa lakini uiga imwana soke madansio ogwa Maima Wanya maima Tunewe huko kare kwa mwadha nilikuwa Inoro TV aikona tunaendelea kuweka view sasa karibu sana aikona watu dikire ndio wa Inoro FM God bless you sana one mogithi wa Friday Night Express igwe etako katenge Emili chamchumba la kwa nimboga yo Iyo munde mama yo Emili chamchumba la kwa nimboga yo Iyo munde mama yo Iyo munde dali Iyo munde sitie Iyo munde dali Iyo munde sitie tako katenge Chomuka Rika na turarembesha maisha maku thini wa bill number ya 525241 kinambere na gutuma igana kuri account name retu wa Inoro na rocio kiroko hale ndu makanegera milioni igara Kweli chamchumba kweli mendia gatatu katuye Kweli chamchumba kweli mendia gatatu katuye Emili chamchumba la kwa nimboga yo Iyo munde mama e Emili chamchumba la kwa nimboga yo Iyo munde mama e Iyo munde chamge Iyo munde zitie Iyo munde ndali Iyo munde zitie wokere wetagwo mwago wa mogithi wa Inoro TV Inoro FM na view sasa wokere ohenia view wokere
wenyu sana makadam za kuona sana kama mapike inakuona sana muda wetagwa kama wa maspika sana likadharu tadi king baba njao mashao wangu ito we mwega Kidogo. Ile kompyuta. Chamge. Donato. Wena menyo. Joy. Wena menyo. Ewa mboni. Wena menyo. Tony Vito. Mokoro Wena menyo. nyoksi Nyox. Wena menyo. na menyo Timbo. Ay. Wena menyo. Mark George Wena menyo. Non diga veke. Elio nake. Tumia Non diga veke. Mate Elio nake. acelere gai Danson wa opti na kuona sana Tejo na kuona sana Modoweta wa fundi na kuona sana Shu na kuona sana Nema wakidi wa Inoro TV Benso gaite kama unatoni waveka DJ Kipawa Martin, how are you doing? Maina Kendrick Wadagema Ekabira wakinya na ivasara Vya kegosi Amudhuri ulia wa muthegi wetagwo Kiji. Shamara Nimwanjĩkire wega mũno nĩkũhe kĩama gĩkĩo njaragia mene ici njũĩ ndĩkinyĩire nĩndakonya ndũgĩra kĩmenyemenye mũrigo Ucio ni wakura ndangiuga tutiamarete Honorable Fortune wa wero we mwega Maka na kuona sana Wanjiro acega mami wa kaunti Mũrang'a Ranga ĩna njũĩ gaitũ Ngegweto bebebebebebe Ene na njũĩ ritũ mũmerekia wa Inoro Hapo sana mũthuri tate ngũragwo gwĩtwo Mark Jones nĩmwanjĩkire wega mũno nĩkũhe rĩtwa ĩrĩ nĩakwa rĩu rĩigana hĩndĩ gũkĩire Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩaka o icio nĩnje kuma ngoro yakwa gĩtina Yetagwo Dr. Gathenge All the way kuma kure mwena wa Murang'a County Thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV Inoro FM Na view sasa Ucio nĩguo mwago rĩu ona we maitũ wanjiarire mwarĩ wa thenge akĩnyokire wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩkũnjarĩra twana Waivon akũnduga wega ngĩthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ngatho icio nĩnje kuma ngoro yakwa gĩtina Wokera maitũ wanjiarire mwarĩ wa thenge ũkĩnyokithia wega biũ ngĩgĩa mũgambo Ngai akũrathime na kũhe matukũ maingĩ na mũtumia wakwa nĩkũnjarĩra twana akũnduga wega tũthiĩ gĩthũkũmĩro-inĩ Ng'ano icio nĩcio kuma ngoro yakwa 1 2 3 kamata shwa wewe rũciothe wacokeria ngatho na ndũmona ndũngĩnjokeria ngatho kwarĩ irama rĩu ĩno nĩ wanjia wakĩnduka Ijo he ndajite ciganyo nginya gĩtharia rĩtwa rĩake akĩonania hĩtia rĩtwa akĩandĩka rĩako Nitwagera muno nĩ ũndũ wa gũka gũkwa Inoro TV na hihi kamina tũrĩkĩtie no twende gũkũmenya mũno makĩria Gathenge no nĩ gũthondeka na gathibitarĩ wĩkũ kana kĩ Gathenge nĩ mũndũ o toguo wĩ mũndũ no ndikĩrĩ mũndũ ũrogeria kwagana we ndigũikia njata kũraya ndingĩaga ũrogeria rĩu na ndĩ mũhonoku nĩguo ngwenda kuga thengio mũno atirĩ mũndũ gwitwo Dr. Gathenge kũrĩa mwena wa social media kũrĩa wothe mũndũ angĩbatara gũkuona rĩ angĩkuona kũ ũngĩbatara mĩtambo-inĩ ya Facebook ũgũkora Dr. Eddie Gathenge TikTok Dr. Eddie Gathenge Instagram ni Dr._Eddie Gathenge nĩ underscore nĩ ĩrĩkũ nĩ karĩa kaharia we na nĩ Hyven baya nĩ ti Hyven hena andũ erĩ atatũ ngĩenda kũgeithia kamera niĩ nĩ kũgeithia macambĩki mothe nĩ roreria Inoro na
athikiriria Inoro ala me views sasa ndamageithia othe na ngeithia nyina wa twana na maito wa boy na my brother na my sisters. Thengio muno makiria. Wa mbere kamwire turikitie ni gwenda kwira muroreri wa TV ati no nginya muroreri wa Inoro TV no ria tuthikiriria thiini wa Inoro FM na we uraturorera thiini wa View sasa ati no nginya tuthina kuria mwena uri ungi thutha wa kahinda gatari coho nigetha nguthomithie horo igie gonga. No before then abothi thiini wa www.gongagonga.com nigetha ngukore ku ngiuka ni kuingira ngukore ku Mark George heno ndukwenda kwira mundu gwitwa Dr. Threnger. Do you want to tell him something, anything? Doctor. Kohana atia. Ni ndi mwega. Ndakena muno. He mundu njirire ndore ndari ndo ucio ranjarithia. Wiku. Nani ananiongeresha? Ni unataka kuangalia kama. Oh, ni Mark George. Wewe tamsafiri. Kwa muno. Ni ndi sawa hii. Tokere athikiria na erori kuria magikuona ng'enda-ini. Ni twari oguo na gacati kau ni kero tikoi. Ugati ati ni very new. Na muthenya wa rucio rucio Saturday lazima nade to thika kira gwitagwo Raiboni. Okay. Ati Jo Mark George renda guthondeka ndekuiguite hau. Ikuiguite hau. Ati mtamwariri toru na. Thank you. Ni kiuria kiu. Ukienda kunyona njetago Dr. Eddie Gathenge mitambo-ini yothe Facebook, Instagram, kuguo TikTok na kuria YouTube. Yes. Nice. Mark George hena andu eri atatu makwirite me mitambo-ini na ihenya. Ndona mundu witagwo Henry wa Wiru thengio muno na mundu witagwo Lincoln Kimwaki ni ndakwena we muna wa Uthiru na wa Ngari wa mwari wa Kimatia ni ndakuona wa Shira wa Bismart ni ndakuona o ringi Wakarangatha ya gukite ona kirita ria keri na mundu witagwo Jane wa Nguo mwana wa Thika Road. Asante sana. Thengio muno makiria. We urathi thiini wa kuria mwena wa Rembesha ni turarembesha maisha maku rucio kiroko ni gakorwo kinengererio milioni 2 na muthenya wa umuthi ona ino thake Rembesha wone thiini wa paybill number. Mami ni wake igua. Mami amu agatheka. Uria gohenania Joy ahenania ni sawa. Wona wathaka na wihotanire rucio kiroko ni ukagira thiini wa draw ya 2 million no muthenya wa umuthi ni ukorwo kinengererio 50,000 paybill number 525241 account name wandike ritwa Inoro besha wikire ni igana no tume maita maingi twara kwoteka nigetha ngutware mwena wa gonga DJ Mark George uka tucindane kuina na Gathenge haha uka kama Mark George tuthakire wewe ugaga atini anga kuina ngaki Transgara Mark George tuinara Forori wana memoyo forori wana memoyo forori ni forori otare inene forori wana memoyo ni forori otare furiza forori wana memoyo etikaraga joderi ya dombe Wanjero enaliri moike etaria tomo mabeso dereio eni makimave no tani moike dedianga dereine waro oyaga dereine waro eni kakena dereine waro eni etadone motongoria ama eni jesonora tomo nakenia eni nagekena Akira ide ni da sokianga edi ne kogore ya jira madedia ya de ine wa Whoa, get out! Enaga de ine waro edi kaka de ine waro edi kadone shati o de gode inaga edi ke ine na mogamaki Oria onyeda no eno etutere osaga toina ibuone o nego deinaga gai einera mogamaki Oria onyeda no eno etutere osaga Ni varo de que canina vi ni o to ni doro ya so kalia no ni guatanero
Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu matũraga Ngai, tondũ wa kwĩhoka Ngai thĩ-inĩ ithuothe. Arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa ũtu rĩu nĩ moige, ahũri arĩa marutĩtwo moige, rĩrĩa me thĩ no ta marũgai, tondũ nĩ Jehova ũrathama. Mwanake ngũkwĩra kĩondo nĩ wendo, ũtũmaga mũndũ mũndũ ecirie, ũtũmaga mũndũ akĩmarathio egĩte muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ. One ũrĩa ararĩra aigora mũte tondũ arĩ na mwana, gĩtiga kũmũte mũingĩ mũikaranie, ahota kwĩrehe mũnyaka mũciĩ. Maita twendi wanu wangu igĩcoraga maruo, endo nĩ ũritũ, nĩ thutha gatia maita, maita endo wangu igĩ mwaka, ni wangu igĩ twendane, gũtikwĩhĩta tondũ mwĩhĩtwo mũnene ũrĩ nyoni, nĩ wangu ikeno ciakwa. Eno endo nĩ ũritũ, nĩ thutha ũrimũ kagĩa maita, maita endo wangu igĩ mwaka, ni wangu ikendane, no menye nĩguo wangu gũtikwĩhĩta tondũ mwĩhĩtwo mũnene ũrĩ nyoni, ni wangu ikendane. Mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira, tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ, nokorwo nĩ kwanyu nginya ũhinge mũrango, wakorwo nĩ gwaku hinge nĩũringanaga. Amũtirie wega mbere ũtigũkĩte ũndũ, maremwo nĩ ciagwo gũtigana mĩciĩ ĩno, maraya nĩ mũtutia akwa, na mũirĩtu ũngĩteithagia waciarire kana, akunjũĩ maingĩ na ciana iria ciarĩte gĩta, matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ, mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira, tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ, okorwo nĩ kwanyu nginya ũhinge mũrango, akorwo nĩ gwaku nake nĩũringanaga. Ũtigũkĩte ũndũ, maremwo nĩ ciagwo gũtigana mĩciĩ
teithagia waciarire kana akunjoe maitho na ciana iria ciarĩte matinĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtũre cira igakwĩmihĩgu wetũraga matu-inĩ akorwo nĩ kwanyua kindũrite mũrongo akorwo nĩ gwaku kana tonye ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete Orendo nĩ rĩera nĩnjakuire tene andũ wenda cio aku gũthimagĩra kanda ndaga rĩrĩa wenda irĩrĩa niĩ ndenda onokorwo no mbĩtĩĩne wangeririe ndũci ndaga rĩrĩa wenda otirĩrĩa niĩ ndenda onokorwo no mbĩtĩĩne wangeririe ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ũkona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ũkona nja ũrĩa ũkwendete ona nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete wagetoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ iroiga camatĩrio agĩka nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩyo yararĩa ingĩenda no rĩendete iroiga camatĩrio agĩka nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩyo yararĩa ingĩenda no rĩendete ũrĩa nyendete anyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo ĩkagwo atĩa ona nja
budget igana gerone nekore wareragate ndari gatu sikiemu wakiratu ai agaranga nini agekora angimatario na magoro tukeo dewe na vina chaka irogegoi irereria kumoya rigutana magondo ni mereve no mundu witu kwire na wikarage gwate wambere ni guciara ena ni waciarirwo wakere kweherera tondu ndukigitura thi na igakana kakirima tondu kihaica roketi no kinyokagiherera ino ndithi Adrian. Adrian is my son. Ati akisema Adrian. My son is called Adrian. Yeah. Oh. Gonga. Nutike kagirega. Nimesikia ukiwa Juno we. Last time kosa kwa werekereri ilifanya tu hivyo. Wacha ikae hapo. Piga story. Wacha ikae hapo. How come I yes. Wita Karoli? Niĩ njĩtagwo Karoli wa Njeri. Oh. Yes. Karoli wa Njeri. Oh yes. Kwanyu nĩkũ Karoli? Niĩ ndĩ mũndũ umĩte kũrĩa mwena wa Nyandarua handũ hega gwĩtwo Olkarao. Oh, we wa Nyandarua koma waru. Kawauga. Kono mawaru ma Kijoji. You're ready? I'm ready. Twende sana. Korake inaona ni moyo morasta wewe. That is the Rasta man buo never tingikika nene kwa. Shomora. Endi Shomora. Nairobi no kaere agoki. Dokuma wandiga tena mwaka. Teneire maro akinya gona. Muratare uginyite ukiki. Majirire nywaroro no leroro. Ugitiga wandikia giturenge. Shomora. Reudoire tandutura kabaine mwendwa. Teneire oria mwene koira. Oma sana. Yeah. Onakorwo nĩ wandĩkirwo wĩra nyaka wa mũciariti wa mwana Nairobi ũmenye ti gĩcuho terera nyingĩ cia wendo nĩ ikuire ndanina kiumia itonete marũa ona kana ngakuona wena maitho nikumenya atĩ nĩ wahikire mwendwa gũtirĩ ũndũ kuga no Ngai woma kana twanyuma gwĩtĩre wĩra gĩrĩ nawe tũgĩthura ũboni gĩtĩ ũrĩa wathũkĩte wega pointi ciaku ciarĩ cia kabanga na nĩ mwendwa andũ aitũ makĩrĩ indo gĩraginyo nĩ ngita cia nde nyandĩkĩra marũa menye ũndũ ũngĩ mwendwa igakũndũria that mbogo ya nduiki Mujandari twarĩkanĩire tũkiuga ngoka njuma iguanĩre wendo ũyũ witũ twĩkĩre mũkonde wandarĩ itaingĩte araire ndorete igũrũ gĩtaramĩitĩrĩra Mujandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika Chungu
Zungusha. Dale tiro munyo takawana nubu tiro nega ochubu chandalina kigipigi teiteke wadali taingete araidendore taigoro etara meiterera ochubu chandali jokete wakundara ireta maito aika Walkira. Dalai gere dale tiro munyo takawana nubu tiro nega ochubu chandalina kigipigi teiteke wadali taingete araidendore taigoro etara meiterera ochubu chandali jokete wakundara ireta maito aika Walkira. Essa boca lori wa Jerry. Diko tato kolire twetereirwo Evana ikangasi yake maiki o thĩinĩ Gũcokanĩrĩrio hamwe ta mĩgwate Twetereire mbũri ĩcekwetĩe watho Gwatũkĩũria manyina gũkũ twĩku Shona. Ĩraga gigi nĩ tũgũikio thĩinĩ Mũthigari akanjĩra nyũmba nĩ nyingĩ Ikiondoka ndĩonere ndikanerwo Ndoka nĩ ndoka mũrathani ũyũ Ndarithire mwago Kamaru ningĩire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Nĩaku mwande menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Kama wa maspika na kuona sana. Modo wetagwo Mago na kuona sana Mago, how are you doing? Yvonne. Jenny wachiko wa Sun City na kuona sana. Fortune na kuona sana. Kekara tindra kuona Doita Moine. Kamuciĩnderwo mwathi karũmaindo Ũrĩa tatũ nawe wana na ndeũria Walkira. Rĩrĩa ceri manyuire njohi kĩrabu Nĩkĩo ndoka ndĩonere ndikanerwo Ndoka nĩ ndoka mũrathani ũyũ Ndarithire mwago Kamaru nĩingĩire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Nĩaku mwande menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Maka na mzina kuona sana. Modo wetagwo Joshua na kuona sana. Budia wa ubane ganga. Modo makiri gengia your mom sana. Timu yote ya Lao family na waona sana. How are you doing? Mbũriĩrĩthe mwendo gũkiuga atĩa Ũyũ nĩwe thoguo kana nĩwe nyũkwa Masharia. Ndiakuire gũtaganĩria njĩra Nĩkĩondoka ndĩonere ndikanerwo Ndoka nĩ ndoka mũrathani ũyũ Ndarithire mwago Kamaru nĩaigire Ũgĩũka kĩrabu kugaga ndicoka Nĩaku mwande menyo ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ Na thĩinĩ wa Rembesha Maisha nĩ ngũkũrĩte nĩ tũkũnengereria mũhotani mbeca nyingĩ mũno makĩria andũ na mũndũ ũretwo Regina. Congratulations. Namba yaku ĩrigĩtie na 72. God bless you sana. Congratulations mũndũ ũgwĩtwo Regina, mũhotani wa Rembesha Maisha. Mwandarumoera no kĩringa ndenge Ndukaigĩrĩrwo ng'oko-nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtaninĩte mũndũ ũgathiĩ Mombasa Rungia mwaka nonge. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari Ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka Na tũkĩgũra mĩgate na cukari Ona tũkĩmenyaga gũcenjia ruti
twakundere oro eturumonyire mutito wande ware thutha tenere budio ego na mwari atatu amwe na ndereva wana maithori moramu kutigucirira wendo ta mugunda coka kuri ucio murage nake kumatha kana wetheni ngai ngwengi yakuenagia tunyoni-ini tuingi twakundere oro eturumwanyuire mutitu wa ndigi wari thutha enere buthi wetwo na mwari atatu amwe Kirenguraga ni murata waku Kalingathe kioko igandumu Ukanjiraga no itheru muri Abaka itheru na bea Yuke wone marua Bisaini ya mwana urwo cia wendo Tungioke wonete no muri nyumba Kimwikira pete atuike waku Etagwo Karori wa Jerry Sikia tu Wetagwo Mugithi wa Inoro TV Inoro FM no gaturra thĩinĩ wa views Ona hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Naivasha Wĩraga atĩ no mũhikanie Mũgĩthiĩ nake Gĩthumo na ngĩmenya Agĩkiranie Ndakũrĩ ũkiuga ũrarĩ rũmande Gĩũke wone marua Mbica iria mwana urwo cia wendo Tũgĩũke wonete no mũrĩ nyumba Kimwikira pete atuike waku Hayo Nĩũrimũ nene Etagwo Karori wa Jerry Nĩ mwaga wa Mugithi DJ Hush and Pokin Salimika baba Na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ Mombatha Oramenyire Nderirwo nĩ kanyoni nĩ muono Tugakanyĩrĩ kĩinagio no mwene Gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe Simon gĩgũtirĩ njamba ya mwero mwe Tũgĩũke wone marua Mbica iria mwana urwo cia wendo Tũgĩũke wonete no mũrĩ nyumba Gĩgũkĩra pete atuĩke waku Etagwo Karori wa Jerry ndani ya Mugithi Macharia wa Pema Rise Geithia Wanjikũ wa Sun City sana Patrice Mbasa Nakuona sana Makada nakuona sana Shiko Frederick nakuona sana Wanyuli unaneire na veri muru Ando kamoka waindukitia chipsi na mbali Ndio sana Yoka kule okejira kuna thine watera Digiteta wanyuli Eni waikia jangu kiraga digiteta wanyuli Ere tiri oria mbere Eidenge Urajikirie njatha kenda ciatuko Digiteta wanyuli Watirio thaka wakuzira onyerira kearume Okera Shamara Igiteta gĩkuo kiuma wĩra-inĩ tũkĩendana Enjĩra nyendĩtwo ciakwa ti nĩgetha tũikaranie Na ngũrehere mbia ngĩkorwo kũna nĩkwendete Igiteta wanyuli Eni waikia nja gũkiuraga Igiteta wanyuli Erĩtire ũrĩa mbere Hĩndĩ ĩngĩ ũranjikirie njatha kenda cia ũtukũ Igiteta wanyuli Watuire ũthaka waku cira ũnyarira kĩarume Walking on
urajira nyumĩatĩire watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui wa mbere kwĩgwa 1 2 3 kama tano wewe tacokera gĩbungo kĩu taina gĩbungo kĩu ũtekũhũra na rĩu ũranjĩra nyumĩatĩire watwana nĩaroka na wanjĩrire nĩathire ningĩ kayara riũkire ngũthiĩ nĩ gũkua atĩ ũranjĩrire nĩakuire kayariũka rĩa mũico tũthi tũgĩthiĩte na rĩu ũranjĩra atĩ ithe wa twana rĩu nĩacoka na wanjĩrire nĩakuire ningĩ kayara riũkire ũyũ nĩwe mũkui mũthuri kũigua atĩ nĩariũkĩte twanda ndigithĩta wanyuri nĩ waikĩanja gũkĩũraga ndigithĩta wanyuri erĩtirio rĩa mbere na indĩngĩ ũranjĩkirie njata kenda cia ũtukũ ndigithĩta wanyuri wambire ũthaka wa kũcira onyariraga arũme noma sana etagwo Karoli wa Njeri aciari aku maigire ũndige magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire magĩkuonia atĩ mũtiga mwawa oraga igima kanua werĩire aciari aku monire wega manyite itemi wĩra wa ngoma makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete makiuna rĩathi rĩa Ngai mũmbi enda mũndũ ũngĩ ũrĩa wendete cio witũ twagire nawe imwe wĩathi maithe mũmũciari ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ ũkĩgarũra marĩtwa make ndĩmithika igũ noe John Komu shama yana sana nyongie kagimarale agĩkorwo ithĩra ngũtũra kũrĩragĩra ũtakana karũkenge ĩnogetio nĩ kũrĩithia ĩno yarwanio ũmũthĩ nĩ gatana rũciũ nwekenda mũnyo maũndũ menduĩrĩro niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra ahũragwo we bwana pigana waũthwo karigana nene ahũthagĩra mwena ũrĩkũ wa mũtwe mwena ũrĩa mũru eraga nĩndagĩa na ithaga mũciĩ nonongĩeni andũ atĩ ndicomora eraga nĩndagĩa na ithaga mũciĩ nonongĩeni andũ atĩ ndigiri nĩ ng'ombe imenyekaga na mwanĩ ũrĩ nawe onago ngĩthekia arũme na arũme merwamba tondũ marĩaga njĩthĩ wa mũira mwaki ũgwakĩra niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra niĩ Karoli gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona ũhoro ngũrana kĩrũĩrĩra wa ithĩra etagwo Karoli wa Njeri ũyũ nĩ gũkũ nĩ kwa Inoro FM Inoro TV na View sasa mũgithi wa Friday Night Express dereva waku agetwo Joy wa Macere kũrĩ na DJ Mark Jones ici ndeto ikũhangĩrwo na itie warĩire kĩrima ũtigĩte nyama cia kaĩ o ũconorithia itũra
wananyinia cia kunyiki tariki nyai mugena niogo-ini eraga ndakarwarae agwita kionoria iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kirwirira waithira iye karori gutiri undu itari ndona urongurana kirwirira waithira iyo ndingiroerera mundu waigua ni uguthii uthie njuke nduirire mundu ndirekora Joshua wa Masharia, salimika sana Jora Muboro, the cowboy. Ni mwendo atenga kwandikire tumarua onini wa mbere ni githinyingiria Kirindi nage kanonge kwira ni kwenda ano menyereire wendo ria witu ni mwendo atenga kwandikire tumarua onini wa mbere ni githinyingiria Kirindi nage kanonge kwira ni kwenda ano menyereire wendo ria witu bebe yutumaga ganere ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya gakiari tuikarania yetagwo Karori waje munyendi wanarumo ni undu wakwa ninjui wananyururio ni undu wakwa okiria ngukwira ni wathi ugwatiriirie baby ino gutire kiega kiumaga wega yutumaga tiganire ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya gakiari tuikarania Waithaka Wambira nakuona sana. Hi Joy Moses Michi nakuona sana. Hi Moses Gaithania mwena wa Gaisha Njiro sana mwesh Kumisaga meciria makanyingihira korwe kanjira nyuma gario kinya kwanyu tona kingo gia panyugo na tanda kuona korwe kanjira rimwe obone alitira mwe kumisaga meciria makanyingihira korwe kanjira nyuma gario kinya kwanyu tona kingo gia panyugo na tanda kuona korwe kanjira rimwe obone alitira yutumaga tiganire ngoro-ini baby yutumaga tiganire ni utangimenya yutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini tworagia muthenya gakiari BK wa Msona kuona sana. Jega wa Kenya Power salimika sana nakuona. Baita AKA madhabu nakuona sana. Kaka Mandoti how are you doing? Mretako Anko Kin salimika sana. Baba Jega wanyi nambo kuona ndirakuona mwana makiria Betty Geta ina kuona sana. Beatrice wako icharo ni kwaro atia era sho shomora nene twasomora twikiragia riko baba we twasomora twikiragia riko shomora fio somora tuzoka twikiragia riko twende sana. Etagwo Karori waje Onyeke uru kimenyaga yona mwenjani no akejo yole rwara juwe kunga ina ngungue igakona tabi gainie onyeke uru kimenyaga yona mwenjani no akejo yole rwara juwe kunga ina ngungue igakona tabi gainie kungu maitu okundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutanga Kongo maitu okundane na turumane ikirinyaga Wedani ukirete gutanga Agua Ruge nyuna magosha Ewanyinga teire kaire tujoy Aya Araseirie na gagura Tabio kiria wala saidia we tabio Asa nikiria
Ndĩrenda ndehe wakiri. Etha mũndũ ũngĩ tiganire tũrĩage ngita. Tanda. Nĩwanyingatĩire kairĩtu ndaracĩirie na ngakuraria ũkĩnjĩra nĩ kamwĩthaga ĩna nĩarogi nĩkĩo ndatũra itarĩ mũndũ kũngũmaitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte gũtonga kũngũmaitũ tũkundane na tũrũmane Kirinyaga wenda nĩũkĩrĩte gũtonga. Nyoni ria njege turokere imera nigere gikuyu ureke njai na kia mwere nyoni nigere gagithathaya gagithai nyoni ria njege turokere kungumaitu tukundane na turumane Kirinyaga menda niukirite gutonga kungumaitu tukundane na turumane Kirinyaga menda niukirite. Shama, shama. Nĩngũthĩngĩrĩria Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto thĩngĩrĩria kana ndige Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto. Sha, sha, sha. Ndĩrũtara igũrũ Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto getha ngũi ngĩaria nayo na ndirĩ itakĩaria nayo one rĩa ĩgathũkũ ta ngũkũ. Ndĩrũtara igũrũ Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto getha ngũi ngĩaria nayo na ndirĩ itakĩaria nayo one rĩa ĩgathũkũ ta ndayũria kĩgũtha Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto nacio nyongi no kĩrĩro Gĩkũyũ kamwĩra kwĩna ndeto. Haya, usitagwo Karori wa Jerry Mugithi wa Inoro TV aikoni waturorera gwaku nyumba aikoni tuthikirie kugerera radio na Inoro FM aikoni waturorera kugerera view sasa na nĩngwĩrire mũhotani wa Rembesha Uma Regina, si ndio? Dakika za mwisho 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 mwisho, dakika za mwisho umethekũra ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai umethekũra ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Baby msanii nĩ maingĩ wanacemania namo ũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia wanaga gĩa kũrĩa ona gĩa kwĩhumba ona nginya gĩa kũnyua no Ngai agatũteithia. Umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai umĩte kũraya ũgĩkinya nĩ ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ngai no mwĩhoke arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ arĩa othe mamwetagĩrĩra Jehova nĩamaheaga hinya mwerũ. Kĩrathimo kĩrĩa igĩte nĩ gĩaku ta gĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tigakuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka tigakuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka. Okay.
Agecererwo ndagĩtĩra mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka mũthenya wa kinyũke gwaku Jehova ndagĩtĩra na ndagĩcoka kĩrathimo kĩrĩigĩte gĩaku ndagĩkĩnengera mũndũ ũngĩ tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka tiga kuona tariganĩirwo iwe mũterere we no aroka. 1, 2, 3, shamana. Shwa. Wewe murasta bua ikawa. Wagwan. Rasta man never die. What do you say? Salakta kaboom. Fidigaram salakta. Onarege no go ini dakarege wewe. Eone. Dakarege wewe ne jina garege. Ogasoka weke uoge ina ogwa. Eone. It's never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time that he should rest. Never too late for a man to rise to it. Was a time that he wakes up is a time. Oh, don't let me cheat on my girlfriend. Was as far as I can see, she loves only me. Oh Lord, don't let me cheat on my girlfriend. Well Lord, if you can stop me from cheating. Asa darario thaisi. Karuri kwani niko by the way. Niĩ ndĩ mũndũ wa Nyandarua harĩa Kaimbaga or Karau. Karau, yeah? Yes. Hari na andũ erĩ atatũ ngĩamba kũgeithia kamũira ngũrite kiu kĩaria kĩngĩ. Oh yes, obviously wa mbere nĩ gũgĩcokia kama. Obviously, okay. That is amazing. Noma sana. Okay, fine. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom Nyandarua na andũ othe a mwena wa Nyandarua or Karau haswa harĩa Kaimbaga, andũ a mwena wa Gĩkũyũ, andũ a Gĩkũyũ Thogoto na mwĩroreri wa Inoro TV na mũthikĩrĩria wa Inoro FM 98.9. Ndakĩhĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩ haha mahinda maya na ndikĩrĩ na maingĩ joy no kũgeithia mũthikĩrĩria na mafan harĩa hothe makĩrĩ na ngagĩkĩ appreciate nĩ gũkũmeet tonight. Kũrĩa mwena wa social media wĩtagwo atĩ na ihenya? Social media Facebook nĩ Karuri wa Njeri page. Karuri wa Njeri page. Thank you. YouTube nĩ Karuri wa Njeri no ũgĩ whatever Samsung no aigua horo cia wa Samsung ando ma Samsung taiwa go subscribe nego subscribe bro uga subscription subscription uga go subscribe leo Romia gita tigana no horo cio mwena ucio makjojo kwenda kwira Karuri ati sana riki reke ngwire andu guku maruga Karuri moto sana congratulations muno andu ni makenete muno matongoretio ni Joe wa Emirates, Milka wa Emirates, Airway Bridge, Bashari wa Emirates na Kaze wa Emirates. Wow. Na by the way ni product ito tuna Karuri po. Thank you. Yeah, huyo. Yeah, product yetu. Okay. Yeni congratulations. Thank you. Yes. All right. Koko mwena nona mwena uyo we hathu thwa kura uthakira keyboard etagwo Tony wa keyboard. Wow. Tony, how are you, sir? That was amazing. Yeah. By the kwani unaongea kizungu ule etagwo Ken wa Mareve? Ken, ndakugeithia. That was amazing. Timo Esther. Timo Esther. Timo Esther kumura that was K. Timo wa Esther no ndimwirire atiriri. Tuonane thutha wa hema Timo. Haya na mwana wa kamera tuma na mundu witagwo atiriri. Yes. Uga Alidi. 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 Oh wow. Tumana Brian na tumana Gitonga na tajiri Gitonga. Yes, Gitonga ule hana Gitonga ndamona ndamona physically ndiraigua maritwa Gitonga ni uyu hana Gitonga ndamona wino mwena ule wa sound na gwa tumana Francis. Oh yes. Francis ono ule rathiruka na haria na itawa hau na wana wathi mwena ule uge wa studio operator witagwo Sally kairetu gathaka muno makiria. Oh wow. Yes, tumuna mundu witagwo production assistant witagwo Jonato wake muona. Jonato, big up yourself. Yeah, that was K. That was pretty nice.
and amazing. Tuma na director. Director. Ego etagwo Regina. Regina. Ocio mwena urio ngikumwira atia? That was awesome. Wow. Tuma na mundu etagwo, tuma na ma producer aya. Eri. Tuma na Alice na tuma na Andy. Alice and Andy. Ukumera atia? Alice and Andy. That was definitely perfect. Mark George heno ndo kwenda kurekia na kama ya tureketie show. That was na Mark George, that was Mark George. That was pretty absolutely phenomenon. Emma dancers aito. Ma dancers githugu ni Nema dancers sawa ti dancers. Ma dancers stars aito. I appreciate muno. By the way, I was super excited when I got in here. I was like you like nyambe jethe ona ni aprona hai ni hashira uma rĩu ngwanjagia gwetha network DJ andwara na ndajira atiri wena Karuri nawe nyandarwa mandi wena we ukoragwo mutukanire. Thank you muno Karuri. Mark George kuga atia? Muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV na Inoro FM tugacemania rucio githaa kia mwigariko live kuma thaa 4 cia rucine na hwaine tugacemania haria Homeland Lounge githaa kia kuma thinacara cia hwaine. Niĩ na niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia, kairĩtu gekeneri no ũnjũkire wrong side gũgĩthũkia ũrĩa gũgũthiĩ nĩ ũtukũ ũmũthĩ ndirĩ mũndũ ũraraga raini ciakwa na toguo wikaro ũcio ngakwo harĩa Red Eagles. Njĩtagwo Joy wa Macharia. Friday ĩno ĩngĩ ũkĩte ĩno ĩngĩ tũcemanie o haha mũtambo-inĩ wa Inoro TV, Inoro FM, View Sasa. No nginya ũgatwĩrorera nginya tiga inyuĩ mũragia te Facebook live wangakia uka View Sasa. Kau nĩ mambo yote, kila kitu unatupata mwena wa View Sasa nĩgetha tukorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Inoro wa Mũgithi live. Ndiraiguona tabia ũringe hanini njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Okay. Nero nĩ andũ ndirĩ mwega na ngeona itarĩ mwega no ndingĩaga kaũndũ kamwe ndĩkire andũ Ngai agĩkena kaũndũ kangĩtũma ndirikano hĩndĩ ya thĩna yakinya kaũndũ kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka ukana dige thĩna-inĩ ukana dige hatĩka-inĩ Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka. Ken Graphics, how are you doing? Thank you so much. God bless you, Ken Graphics. We love you, Baba. Sana sana Ken, Baba. Baba, Ken. Yeah. Okay, Mark George, okay. Kagawega na wĩthiĩre utakwenda kũrĩhwo nĩ andũ mengo cio no ũkũhonokie tabitha rĩũkirio nĩ gwĩka wega menya gwĩka wega ti thirĩ ũkĩrĩhwo nĩ gwĩka wega andũ cio no ũkũhonokie hĩndĩ ya thĩna yakinya ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka ndũkana ndige thĩna-inĩ ndũkana ndige hatĩka-inĩ Ngai wakwa karirikana kawego kanini ndaneka Jogia Graphics. ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki Ngai wakwa karirikana ayo. Ona mũndũ wĩtagwo Ken Graphics na Jogia Graphics mũririkanagwo mũno makĩria kawega kanini mweka ũmũthĩ bua Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaragani nawe Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe gũtwarana naniĩ kũrĩa kwaraganu na nginya irĩma-inĩ
ambatanie naniĩ onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkĩrĩire Jehova igarĩ ũgĩtige kũmaka nyamũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũgamũkinyĩra Waka Josh. Ndũmĩrĩri yumĩte matu-inĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ Ngai arenda gwĩka ũtukũ wa mathĩna rĩu ũkĩrie gũkĩa naguo mwĩhoko witũ rĩu nĩ